kwena changes icio nikero na kwena thina ni no githira no kigo kimwe ni getha njukende musikana Kamau thina wa mai no uthire kaimana ati gutire nditu gakona thina o kigo na cigo nini no uthire no ningi no nginya tucenjie leadership ira manage maundu mariku tondu ndanyita wakati ma ukunyita gani ikendega no nginya ngori kikigie mai tondu amenya ucio ni speciality yaku thengi muno nindu wa gwitikira guikarania na ithuĩ ngutige na Kamau akang'ethe ni getha mukiarangie. Thank you Regi muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi witu wa Kenya ni ithaa ria keri ria tabarira Inooro rucini na tukoragwo tukirongoreria maundu megie utongoria na uteti maundu magiteithiriria itura riaku kaunti yaku ona bururi waku tugucaragiria ageni kuma ngongo na ngongo andu mari no tauku wa maundu maria turaririria ni getha nawe ugagiteithika wi haria uri ndugakege gwitutumira kiuria kana mawoni o mothe ungikorwo winamo megie ndereti itu na ni ya uteti na utongoria niki gitumaga mu Kenya wa kawaida akorwo no aragumirwo ni mathina na ni athuranaga andu atuthuraga ri tuthura magaturutire wira uriku niki gitumaga mathina mari okuona ni twagithuranire ni twacaguranire mbeca no cirutagwo kuma thiini wa thirikari ya bururi na cigoka matura-ini na o muthenya o riwa ria ratha no gukaya turakaya ni tondu wa mathina ungumania naguo ri twagirirwo ni gwika atia kuhurana naguo thiini wa thirikari cia matura ona thiini wa thirikari nene ya bururi macio ni mamwe ma maundu maria tukorwo tukiaririria hindi ithaa riri ria keri ria Inooro rucini twina muthuri ugwitwo Gabriel Ndungu wa Thumbi na wa kuma kuria Ndaragwa kaunti ya Nyandarua. Gabriel Thumbi geithika rucini na karibu sana. Ndageithika muno Kamau. Thank you. Nyandarua matukiria ki? Nyandarua mbere no riwa. Muno. Ona kwetu heo nginya irio. Haya. Ni kuru kwega. Nyandarua kwarite ri cio ni ugwati. Ni kwarite biu. Uguo niguo kuhuana. Yes. No tuhute. No tuhute kana tuhutite no ningi to tukena mikakati kana maundu na maguteithia ng'aragu egithire yes hautiaga uri kuigwa ati Nyandarua kwi ng'aragu kwina riwa ri Nyandarua niyo heaga bururi gya kuria ri uguo ni gukionania haria turorete no ngai okiri hega yes utongoria niki utongoria ni igiwo utongoria ni mitugo na ciiko mitugo na ciiko na ndauga ni mitugo na ciiko tondu wa mbere kuri utongoria muru na kuri utongoria mwega no utongoria ungenda kurora uguo na njira ya kuga ni mitugo na ciiko ndauga ni mitugo na ciiko tondu twaheirwo wiathi 1963 na riu twerekeire guthie githurano-ini mweri wa kanana na tukoretwo tugithurana maita 11 na ketano na tukoretwo tugithura andu na tungenda kwaria uhoro wa muno igua ndakwira na gitumi kiria ona wiathi tukiheanwo naguo twenda tuke tunine thina na ginyagia mabururi mathi magathi makamiti kura New York o ka ku address maundu mamake mathina na kama utungenda kwaria uhoro wa manigetha njoke horo ucio wa utongoria ungirwa mundu uria atindaika o muthenya kana githungu tikire ire routine uria areka routine yake arathie nayo ri eguthie ithondeke kindu itagwo a habit mutugo habit yo na wathianga nayo ri ethie thondeke behavior ya mundu uriku ucio icoke yume hau ethie ningi thondeke character no ri taigera ukumenya Kamau we ni uri ni utindo wika muthenya uriku kuo na igera ukamenya future yaku ri gwamba kurora character yaku ikitete kuguo leadership nikyo ndakwira ni behavior na uria kurekika aya berugamire hau iyo uteti naguo niki uteti
uteti wa mbere kiregi go uteti igiuga igiuhweta tari uka kuhuranira rights ciaku thĩinĩ wa mũtũrĩre wake waku na ona niwe kĩndũ gĩtagwo democracy ĩtuĩkaga ti yo njega mũno no ningĩ yaringithanio na maũndũ maya mangĩoneka nayo ĩyo nĩyo ĩngĩhota gũteithia mũndũ wa kawaida tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo angĩthiĩ wendi wake wĩkĩte ũhuanĩke na ona tũngĩcoka ningĩ tucoke rĩngĩ katiba ĩno twahĩtũkire twahũranire nao mũno mũndũ ũyũ wa kawaida ta ũrahũra ũteti mũno ũcio nĩ ũhetwo watho ũrĩa mũingĩ mũno nĩ katiba tondũ akorwo nĩ article 1 ĩtuĩkĩte power yothe nĩ yake ya mũndũ ũcio na mũndũ ũcio power ĩyo no ahote kũmĩ exercise directly kana through representative kuo nĩwe mũndũ ũrĩa very important. Aya thengio mũno bwana Thũmbĩ rĩu warora rĩ tondũ ndegwa wagweta kuma hĩndĩ ya wĩyathi 1963 nginya ũmũthĩ 2017 tũrorete gĩthurano gĩa 12 kuma bũrũri ũyũ wagĩa na wĩyathi nĩ ũrona ta tũthuraga atongoria arĩa magĩrĩire na mareciria mathĩna marĩa twĩnamo na mamwe mamo nĩ makuma tene wa tene na merĩtwo nginya nĩ thirikari ya mbere atĩ nĩ kahũrana na mathĩna macio na mamwe mamo nĩ ta mĩrimũ ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa kũhũrana kana kũnina ũkĩa nĩ ũrona ta tũthuraga andũ arĩa magĩrĩire wa mbere andũ acio tũthuraga nĩo makoragwo mekuo no na ndakwĩra ũtongoria nĩ action ũtongoria nĩ ciĩko tũngĩcoka theni ithuĩ ta wananici rĩ nĩ wega twĩyũrie kĩũria kĩmwe tondũ angĩkorwo mĩaka 54 ĩthirĩte na mathĩna tũrĩ na mũrĩ thĩna ũrayũkĩra niĩ kĩrĩa ingĩhoya na kana atongoria tũngĩenda rĩu moke tũhote kũrutaniĩra nao nĩ atongoria arĩa mangĩtĩkĩra engage kũrutithania wĩra na mũndũ ũyũ wa kawaida mũndũ wa mathuri na bwana Kamau nĩyo public participation rĩho thĩinĩ wa gatiba no itanoka hau rĩ nĩ wega gũkwĩra rĩrĩa the former president of America akĩheana farewell speech kũrĩa Chicago hai handũ ndagereire na ngĩona anja kamũno akiuga rĩrĩa arĩ kĩmwana kĩa mĩaka 20 rĩ atarĩ aremenya wega mũno rĩ nĩ amenyire atĩ thĩinĩ wa change ĩhappen no nginyagia engage mũndũ ũyũ wa kawaida no rĩu araia kana leadership ĩrĩa twĩ nayo kana ũtongoria ũrĩkuo bwana Kamau ndũ involvaga mũndũ ũyũ wa kawaida no katiba nĩ ĩrauga mũndũ wa involve and what you call public participation na nĩgetha ahote kũhutia hau ha public participation nĩgetha mũndũ amenye nguga rĩu akorwo nĩ article 1 ĩrĩa yugĩte no nginya the strong power belongs to that person ucoke ũthiĩ wĩingĩre rĩngĩ under what you call article 10 ĩrĩa ĩrauga ũhoro wa national values na principles of governance at least we ũrathana ũkorwo nĩũranyita mũndũ ũrĩkũ then nĩtũthiĩ 2-1A tondũ hau nĩho ndeto ciothe na ũhoro tũkiuga ndeto cia mbeca ĩrĩa yugĩte any decision any transaction ĩkonainie mbeca no nginya hakorwo na what you call transparency accountability na public participation woka D ĩgakwĩra there must be prudent use of public money bwana Kamau tũgĩko hau rĩ thiĩ 196 kwaja handũ hau 196 uthie yugite the county assembly makideliberate na ũrĩa maradeliberate kũrĩa nĩ nginyagia ma involve mũingĩ na uta county itu ya Nyandarua nĩwe don jahana example na tinaururi county assembly ya Nyandarua ebe ina MCA 42 na ugithie article 229 area eheanite powers to the attorney general report area current kuri report ciandikitwo ni auditor general na mwiji dwa involve a very good example tontwali horo wa mafegi na kira kingi taru mathire county assembly
igithie kakirito single sourcing ikira mbeca cia muingi milioni 210 mathie magure ngari na megurire nyumba nitwanyitana na tiuru atire thina no single sourcing ni hokire uru they must be what you call competitive bidding nwanyita Auditor General arajirire atiriri na nie ni ndiara udibwana kama kana muthikiriria ada article 35 ni batire kuhe information yo ya thirika tonita muraiya kuwagiri Auditor General augire atiriri adwa ni kuma marauma fegita wo Chase Bank area da receivership aretia logo buku aretia title cia dwacio matiranengerana hari MCA 42 34 matinegeranite riu aroria atiriri hena reikire hudi mbeca ici tigekate itikonekana nwanyita milioni 210 maikumi ni mauti cia muingi na no nate ada public participation the account assembly yenyewe ni rero ati ukimake decision eta mundu uriku adone gwetwa matatiro kana ni metiro make aguthie riu kana gwetagwo andu makarehwa kungi ndu no guthie acha ekerutia na county nitukere uginyagia parliament ugirona thini buginya bunge no ituri kwina bill ibatire ukorwo ikihitukio itawo access of information bill yabie kumo 207 212 213 even today ndire ahituka tondu bill ino ni rauga atia bwana Kamau any transaction kana any transaction yodu mundu no ngiya menye kurekate koguo riu thirikari leadership no turauga kiria eka ni kuhitha information ino etha mundu wa kawaida nake ndaikete akana menye riu ngigucokio hanini ri kwanyu ni gwetanagwo kiria micemani ya muingi ni wetagwo ukerwo kana ukorio ciuria cia mukwenda gwikirwa atia mwaka uyu mukwenda gwikirwa atia kuna ni gukoragwo ndu tacio muingi ni wetagwo no muingi ona wetu ri nduheagwo time enough ya kugora makwenda tondu muingi ureko just nigetha urekieke na hau no agweta kaundu ka bata muno bwana Kamau ka muingi ni wetagwo tondu riu ri muingi ubatire gwetwo riria agenda isetetwo na to agenda tu ya kurwa ati project ino kana murenda kira kingi ibataire ikorwo ikiforo ria hotiko finance public act unity whereby nuona nitoga haha uhoro wa 2030 kulingana na United Nations ginya ya thirikari ginya county yenyewe nao ni program yayo na program yayo igetatiriri makona agenda ya 2030 irera heana hotiko policy na direction ugo riu agenda yekirwo ya public participation muingi ugoka mathomagirwo mukono ni mwetekira makauga kana makaugaca undu ucio ugacoka ugekwa atina tariu kama uri na no yawajuria kiuria kiuri o report ino ndirathire o ino tondu ntugithia ni ngithia tondu wega ngagithia kira kingi ukona ginya Auditor General ni arauria atiriri he mbeca cia henu nundu wa public participation to hamwe no ra yeno nayo kare utikidweke ekagate no no thirikari ni batire ku participate kira ndirauga ati matieni gejagwo professionally na information ni mone ikoragwo ihithitwo muno andu ni mahithagwo riu na thumbi ta twire atiriri kwa maoni maku kana kuringana uria onaga maundu ngwataniro ya Wanjiku ni mwananchi wa kawaida na mutongoria wake wa gikiro o giothe ikoragwo hana atia eketuya atiriri bwana Kamau hau hena disconnection ya Wanjiku na mutongoria gitumi ni Kamau ni ndi mutongoria na ndathi haria he muingi wa mbere ngwamba ndamageithie ngai agwatho na mwathani mwega nigetha uhote gukonektia andu ariku mundu auga ati mwathani agathwo na ngai ni mwega niwe niraia araria nayo no kanua kauri gatiratwana ciiko iriji itiratwana itiratwana gitumi ni iki bwana Kamau ni ngurire uhoro wa tawata kuona mutongoria ndagwa ni visionary na niwe thiini wa kioneki yaku ginya we kana mundu athikiriria kioneki yaku
Kamau na muthikiriria maitho maya maku nimo mona kioneki giaku tondu the eyes are the gateway to the brain nĩ twanyitana uma hau Ngai yakuhe ngoro ya kwenda ũndũ ũcio ũkagĩa na passion ugacoka ukagĩa na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo gũtuĩka nda watuĩka nda ũkona ta andũ nĩ marathĩnĩka nĩ maĩta makũra kũngĩ na ũndũ watuĩka nda wacoka wakĩrwo ũgĩtake action rĩu rĩ angĩkorwo wĩ mũtongoria rĩ na nĩwera andũ harĩa Ngai nĩ mwega kĩrĩa kĩngĩ rĩ na wacoka wathiĩ ground ũrakora andũ acio matirĩ na maĩ rĩ kwĩna thĩna wa barabara rĩ ndũrona hau hena kĩrĩa gĩtagwo disconnection tondũ nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩtuĩka nda nĩ mathĩna wa mũreka atĩa rĩu rĩ Wanjikũyũ ũrahenio na ciugo icio rĩ ciĩko ikaga rĩ abatie nĩ gwĩka atĩa Wanjikũ kĩndũ kĩmwe abataire andekwo na hau njokeria Inooro TV ngatho cia mwanya nĩ aendekĩtwo na amenye rights ciake nĩ irĩkũ tondũ akorwo nĩ constitution yo twahũranĩire ũguo twahũranĩire ona ũmũthĩ ũngĩũria andũ acio nginya Wanjikũ atikono yugĩte atĩ ĩrĩa amũteithia we mwenyewe ndamĩũĩ ũguo ici ignorance na nĩ abataire no mũno nĩ atongoria aya moke mainwo mũingĩ tondũ Wanjikũ angĩgĩka atĩ na unaona rĩu tauni arahanyũkia thio ekura na ihenya na kerauga ona hata ũgũthorwo na ciana ciake umani mujimu kwa ekura umai na kure no athiĩ nĩgetha athure mũndũ ũrĩkũ ũyũ umenye Wanjikũ nake arĩ ona kaũndũ tarĩu no nake Wanjikũ nake arenda ningĩ mbeca o ici ciĩtwo na cio ningĩ nĩcio arenda gũthiĩ negerũ o Wanjikũ tũrageria gũteithia no we nake wetereire ngubu ithiĩ kohwo Wanjikũ rĩ Wanjikũ na ciana ciake rĩu mera-inĩ ya gũthiĩ kuoya kura nĩguo ũngĩenda makahũthĩra kura ĩyo atĩa wa mbere niĩ kĩrĩa ingĩmathaitha nĩ mũndũ akagũthiĩ gũikia kura ona korwo kũu kwanyu ũrĩ hihi na ũkorwo ndũrona ta ũteithĩtio mũno rĩ watakuona ndigũthiĩ gũikia kura ĩyo tondũ ona mũndũ ũrĩho ndareka atĩa ndarĩ atũteithia ona tũtimuonaga arĩa ũthiĩ gũikia kura nawe ũthiĩ gũikia kura ũyũ rĩ nĩkuonania hata gũcokio mũndũ ũcio kuo nĩ kaba athiĩ atũmĩre weapon ĩyo arĩ nayo athiĩ aute mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio tondũ wa ũthiĩ kũmĩtũmĩra rĩ nĩagũkorwo na thĩna bona thũmbĩ woiga atĩ Wanjikũ na ciana ciake nĩendaga kũũrio ciũria nĩendaga kũinvolvwo nĩ atongoria ũtongoria-inĩ ĩtigua mũno no Wanjikũ ũyũ nĩ aingĩ mũno na Wanjikũ me ngarari nyingĩ mũno matiguanaga tarĩu mbeca no ciũke gũtuĩke ciake university kana ciake barabara kana cirehe maĩ ngarari iria Wanjikũ na ciana ciake mekũrehe nginya mũrandi nĩ ũkũrũgama githĩ tiguo nĩguo Wanjikũ rĩu abatiĩ gũgĩka atĩa abatiĩ gũkorwo na mũtugo ũrĩkũ tondũ maũndũ maya ciĩranĩro ici nĩ nyingĩ mũno na ndigwĩciria ciothe no ihinge na ũtukũ ũmwe wa mbere andũ aya nĩ thirikari-inĩ rĩ na nĩo mena technical know-how rĩ na nĩo maramenya priority kũringana na handũ rĩ na mariona nyamu meta county integrated development plan rĩ kana county annual report rĩ kana budget policy paper rĩ maũndũ macio mothe rĩ tondũ ũyũ ndarĩ na thĩna twĩ hamwe no nake process ĩyo onio kuma A to Z tarĩu ũrĩa thiaga gĩtũmi nĩ Kamau tondũ nĩ ũka Wanjikũ ũcio na ũthiĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ngũgwakĩra thoko twĩ hamwe ndikananyita no decision ya thoko tuge yathondekerwo kũrĩa kĩrĩa thoko icio cituĩke irakwo thoko 17 gũthiĩ na gũthondekwo budget ya milioni 44 twĩ hamwe nĩ atuĩkĩra athiĩ gũthondekera Wanjikũ Wanjikũ ndanerwo kinya wakora wa specification ukaigua ningĩ thoko yathiĩ gũthondekwo yoka milioni 4 nĩ twanyitana no igua na warora kĩrĩa value ya milioni 4 ndũramĩona tondũ kuona nĩ thoko rĩngĩ ya mabati a good example na ndiĩ kana hii ndũnyũ njerũ nĩ marakĩnjigua tondũ hena report ndĩrathomire atĩ nĩ makĩirwo thoko kũrĩa kũngĩ nĩ engineer makaheo milioni 4 na report iranjĩra atĩ nginya engineer na mbeca icio itiathondekire thoko
ciathondekire barabara nake auditaji guceria maratathi macio ma barabara ndaramona euri na no ajibu nake hanya involved airi gusaini ko maundu maya no iwa bwana kama tau ni engineer igatuika thoko ni athondeko ya 4.1 million todo yashakutetwo ni county government 44.5 no nigi report auditor general kajira atiriri kuria ona mbeca ciathondekire thoko ona gani barabara auditor kwa ndaramiona kai kwageire irima ria kiurire euri ndu ngimenya maundu macio haya heno ndegwa wagwe ta mwega muno CIDP County Integrated Development Plan yes koguo ni kuri maundu macio ni mathondekirwo ni kuri kaina ni kina kirabatarania uguo ni horo wa kuhingia ni horo wa cieko ni cio iraga mifango bwana Kamau ikoragwo ri mega muno umebio kure United Nations yuki oguo yuki ginya ground toda kura ginya county government national area plan ya 2030 yasogoka ino county integrated development plan ino nayo ni miaka 5 tondu gota kuvaga na mwaka umwe ni miaka 5 extract kuma hari kiria kingi miaka yo nawe 5 icoke irorwo iwekate ku plan ikoragwo iriho thina uri okoragwo riho ni mismatch na implementation na kwa involve wajiko kareke ngoria kiuria nigetha tuhumuke bwana Thumbi kwa woni waku niki gitumaga tukorwo na mathina na ni tuthuranaga mathina tuthuranaga ni guthura atongoria matai na wendi mwega na muingi tondu fiu kama wekorwo ni wathura mutongoria na ndakwira mutongoria no ginya ko no akuithura andu aria angitha na nehetwo ngoro ya kumaiguira thari nehetwo maitho ne arona maundu matiragira na no megari ino nena mbeca hetwo tutauturaje ndeto cia budget ya if it's the national budget we are talking about 2.2 trillion na trillion imwe ina bilioni ngiri imwe na bilioni imwe nao ina milioni ngiri imwe mbeca iriho no mifango maugaga mbeca ni nini ona county matire manegana makuga maraikirio mbeca cia igoto mbeca citangigana kuruta wira wo tariuri bwana Kamauri ni nejwe mbeca ni korwo iriho ni iriho na no itiganaga kuhinga ciirani kuringana no guo taguo gwitu ri na ujamba kuhutia andu metao county assembly to nio makobata kindu to oversight na legislative free taru matura makombaraga kwa PCA niko makoroma uhoro wa assembly cia na ni magithire makiona no wega magiake hotiko assembly yao mairi maisharia contract ocio contract biga euka 106 million ya waka assembly fanyitana contractor already ni areto 104 million itigete milioni igiri ni akete auditor general akajira atigaretie 20% kurekia na ni murehe no shoki omenye ni aketa oni athira na ndire athie na assembly ndire ingiru ni andu acio wanyita dikano wanyito euri maundu macio ona ri kugo mari ona bata mathie mabiri wakanya moyo makari ha contractor over almost 100% ona ni mu guy uri atire kai utakona consultant wa uthie kuati certificate of completion mari wira no arekia milioni 110 aga sign kwa twikire atia ni ariho besha na tigetie milioni 2 na irora tigariti no milioni 20 na no ahairo he was very stable shurishi utigia kweuria utigia kwali na fururi nigetha at least odu na report ino ile ine public domain na ucio ti undu wao kwali na kwa kungi no ru mahitia atongoria acio matinda maundu macio mario no nginya atumarie nigetha nake mundu uri kuria ri amenya kureka atia mwaka wa 2013 bwana Thumbi niguo tuingiririe thirikari cia county niguo ciambiririe niguo mbere yo kwari thirikari imwe ya bururi national government uregwa tukaga ungumania wingihite ni kuga twarehire devolution na tukiharurukia ungumania kiuma kuri uri ukaginya
muciĩ kwa Wanjikũ na ciana ciake rĩu rĩ niĩ no njuge tau mwaka ũcio wanjĩra 2013 thirikari nĩ yokire na policy njega mũno ya kuga transforming Kenya through what you call pathway to devolution, socio-economical development, ũndũ wa kũnina thĩna nĩ wanyita na no ũrĩa ũnjũririe ũtongoria nĩ ndũ tondũ biũ ĩkorwo we wĩ mũtongoria na we nĩ ũrona mbeca cia mũingĩ igĩthira kuo nona mĩtugo yaku actions ciaku nĩcireka atĩ koguo niĩ no njuge ũtongoria ũcio wa kũrehwo ground andũ nĩ mabatire mamenye tondũ wa mbere thĩna ndũrĩ hĩndĩ waithira akorwo ndũcio nĩ weka atĩa koguo niĩ ingiuga devolution was God sent. It's a very good devolved unit. Tondũ ĩrarehe service closer to the people na nĩ wega mũno no rĩu mbeca icio itirĩ na value ũndũ ũrĩa ũrekĩka ground waũrora na maitho maku na mbeca iria itũmĩrĩtwo itironekana ũkona Wanjikũ nĩ arahenio na mũndũ ũratua nĩ arahenio